nĩ igongona rĩrĩa maminista mekĩrĩte irore kandarathi ya wĩra wao wa ũminista. Minista munene Musalia Mudavadi agĩkĩra kĩrore honge-inĩ igĩrĩ, rũhonge rwa ũgitĩri na rwa maũndũ ma ũiganania. President Ruto akĩoya mweke ũyũ gũkinyĩria ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia, akiuga nĩ aramenya ũrĩa areka. And I promise you, we will confound the naysayers. We will succeed. This country will not fail. This great nation that God has given us will succeed. The enemies of Kenya will be put to shame. Oho nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ maminista maya, akĩmera no nginya marutĩre mũingĩ wĩra na thirikari-inĩ yake gũtirĩ ciĩgwatio. There is no room, ladies and gentlemen, for excuse or delay or failure. The National Treasury will disburse available budgetary allocations on time. Lack of funds or delay in their release should not be an excuse for failure to serve citizens. Your Excellency, I can only emphasize that it will be important that as we execute our mandates, we exercise extreme humility. But whatever commitments we make, we fulfill them, because accountability demands transparency, report back, and evaluation. Ona gũtuĩka ndatarĩirie ũrĩa maminista marĩa mararĩho marutĩte wĩra, President Ruto augĩte kandarathi nĩ ya gũthima wĩra wa o minista na o mwaka nĩ marĩgagĩrĩrwo kĩgeri-inĩ gĩa gũthima wĩra ũrĩa marutĩte. Excellence, integrity, efficiency, and consistency will be rewarded, while failure, negligence, waste, and misconduct will promptly invite corrective action. Maminista 22 nĩo mekĩrĩte kĩrore kandarathi ĩno. President William Ruto athing'ĩrĩirie atĩ ndegũtigithĩria kĩoneki kĩrĩa enakĩo gĩa bũrũri wa Kenya, akĩũria maminista thirikari-inĩ yake gũtirĩ na ciĩgwatio, amu a Kenya no nginya mone maumĩrĩra ma mogarũrũku marĩa mothe aratabania, makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na ũtungata-inĩ wa ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Thingira wa Iregi, gĩtagwo Njenga Wambui.